Riuma igongona rĩkũmbĩrĩirwo nĩ itu rĩa kĩeha mũciĩ-inĩ gwa Stanley Nditũ, ũmwe wa andũ arĩa moragirwo ciumia igĩrĩ hĩtũku na njĩra ya kũhũrwo rithathi nĩ maabithaa borithi a rũhonge rwa GSU mwena wa Masimba kaunti-inĩ ya Makueni. Igongona-inĩ rĩa mitha ya mathiko, mwĩrĩ wa Stanley ũgũkuhanĩrĩirie na yangĩ erĩ, Letomir Topoi kana Duncan Kanari, arĩa moragirwo hamwe. Mwĩrĩ wa Dennis Matheka nduma igongona-inĩ rĩrĩ tondũ abangĩirwo gũthikwo kiumia gĩũkĩte. Wasimame afariji hizi familia, afariji watu wetu ambao wamepoteza hawa wapendwa, alafu afariji watu wetu wa pande hii, alafu tumshinde shetani. Rũhonge rwa kũnyabara mũrutĩre wa wĩra wa maabithaa borithi rugĩte atĩ nĩ rwambĩrĩirie ũthuthuria wa ngero ĩno. Tungependa kusema asante kwa eyewitnesses na watu ambao walikuja mbele kutupa information. We have been able to collect evidence on the ground. Na ningependa tu kuhimiza askari wetu ili waendelee wachunge mali ya watu na kuchunga binadamu. That is why they are armed. Mũrũrũngano ũrĩa wacũngĩrĩirie ikuũ cia mĩoyo ĩno ĩna kiumia kĩhĩtũku warĩ wa kuonania mathirĩ ma tharĩkĩra citarĩ na mũthia cio nyamũ cia gĩthaka na makĩria njogu. Tunataka majina, tunataka kuona wakisimama mbele ya koti na tunataka kuona wakiingizwa ndani. Mambo ya kusema tumewafuta, tumewafunga, hiyo haitoshi. Hiki tumeongelelewa mambo na police brutality. Until when? Mpaka lini watu watakufa tu tukiongea? Rĩu famĩrĩ cia ndoya cigĩikũrũkia mĩĩrĩ ya endwa acio tĩri-inĩ cirehoka atĩ aipoa nĩ gũkinyanĩria kĩĩranĩro gĩa kũhanyũkia mũbango wa gwetha kĩhoto. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.